plan, and you know when you don't plan, you plan to fail. Yes. And that is the situation. Ukungũĩri wa kĩama kĩa UDA gĩkĩnyita ũgeni Damaris Waiganjo, ũmwe wa arĩa marahũranagĩra tigiti wa kĩama kĩa Jubilee mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kiambu ũkinyĩtio mũthia thutha wa gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro kũmũcokia na mũciĩ. As you're aware, the party decided to run its nominations by way of interview that were held yesterday, in which I participated. Unfortunately, the position was not given to me. As you all know, it was out of this disappointment, anguish, and bad feelings that I found myself making the announcement that I made last night. Nyoro augĩte atĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nini cia Mũgũga na Kiambu, kĩama kĩa Jubilee gĩtigwĩtĩkĩra gũtiga andũ amwe na thutha, tondũ ũguo nĩguo gĩkabũ kĩa mbembe-inĩ kĩrathathaũrwo kura ciakĩo na kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya kambĩini cia Jubilee. Augĩte atĩ gĩtigũkinyanĩra andũ othe matarĩ na meciria mamwe. However, and after a lot of soul searching, advice from my supporters in Kiambaa, immediate family members and political mentors, that I have decided to withdraw my yesternight's remarks and that I will remain in Jubilee Party and continue to support the president's ideas. Na thĩinĩ wa kĩhinda kĩu gĩa gũkorwo disappointed na marakara, na nũĩ marakara rĩmwe nĩ matũmaga mũndũ akĩrie, nĩ auga maũndũ marĩa araugire nĩ withdraw na nĩ support candidature ya Jubilee thĩinĩ wa Kiambaa. Asantini sana. Batuni ya munini wa president ĩgĩthiĩ na mbere na kũbanga nyũmba yayo mĩrũgamo mĩrũrũ ya UDA na kĩama gĩa PEP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria no ithiĩte na mbere na kũhandwo. Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩhũndũka na kuga atĩ thithino yake akamĩerekeria harĩ gwĩkĩra UDA kambĩini. Kuria nyitĩrĩire atĩ bendera ya kĩama gĩake ĩrĩa ĩrarirũkio nĩ Raymond Kuria ndĩkũharũrũkio ona ijimwe ya mũringoti. I was a chief campaigner for PEP in a place called Juja, assisting Moses Kuria to win that position. But we have now resolved that we shall support UDA candidates in the two oncoming by-elections. Tũrathiĩ Kiambaa na Mũgũga. Maji ya gũtũmĩra andũ thigari magĩka campaign na kũhũra andũ na gũikiria andũ tear gas. Gĩthurano kĩu no ũkorwo gĩgakorwo kĩrĩ kĩũrugo kĩrĩa kĩa Juja gakĩarũrie. Ũrĩa gĩtama kĩharĩire kahinda-inĩ gaka, ndego ithatũ nĩcio ciraturumithania hĩa kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge Kiambaa, iria nĩ Raymond Kuria wa PEP, Karĩri wa Njama wa Jubilee na John Njũgũna ũrĩa ũrũgamĩte na UDA. Wodi-inĩ ya Mũgũga, kĩhĩtahĩtano kĩrũrĩire harĩ Kamau wa Thũmbĩ wa UDA na Gĩthĩnji wa Mũng'ara wa Jubilee, ona gũtuĩka ici nĩ thikũ cia mbere cia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, tondũ gĩthurano nĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa Mũgwanja. Ona ithuĩ matũrekererie twĩke campaign citũ, tũthiĩ kwĩ Wanjikũ twĩendie, tumuhoe kura, tumwĩre ũrĩa tũrenda gwĩka. Mweri 15th July Wanjikũ aumĩre auge ũrĩa ekwenda na Kiambaa. No Kiambaa ndĩkũdeciderwo boardroom. Kiambaa nĩbatiĩ kũrekererio, kana mũraia kana Wanjikũ wothe nĩbatiĩ kũheo an opportunity ya kũdecide na kuga ũrĩa ekwenda. Mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo IEBC ĩkambĩrĩria kwamũkĩra maratathi marĩa mamũrĩtwo nĩ ciama na arĩa mena itanya rĩa kwĩrũgamia na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, na angĩkorwo ũrugarĩ wa thikũ cia mbere cia mbĩtĩka ĩno nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo gũtuithania cira, mũndũ no auge atĩ aikari a Kiambu mathagathagĩirwo kĩhĩtahĩtano kĩgakorwo na ũrugarĩ wa mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.